Tiga kunyara na mundu tondu woguo ahana gitonga kianyararire gatharo meguku thi gitieciragia kwi hindi gigabatara ratharo kabara tharo ruitiki kio giabatara guitata we witagwo nduri wake nuo gatuika wake mutumia uria utari mwende atuike mwendwa wake mundurume uria mumene atuike muriu wake muiritu uria utari muhiku atuike muthuriwe guku ni mitambo-ini yanikio kiigaga na mitambo yanikio kiigaga tuikaraga tucanjamukite maundu maria makoraga mundu ni maho muhunjia korethi augire ati ndacuthiririo ngiona kai muturire wa Adamu no wa mathina no ndro ungenagia ni ati iguru wa macio mothe Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ mitambo-ini yakio kiigaga guti undu ungituikaga no kugathiriria Ngai tumugathagiria tukauga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumando atumaga andu matengere agatuma mathie kahora atumaga kuhunwo agatuma kuhutwo atumaga guturwo muoyo atumaga gukuo na atumaga guthekwo na agatuma kurirwo tumaga ithuĩ ma we gathiaga wega na maguru maku merĩ na hinya mwanake toyo wi haha no nginya enyitirire support tondu uguo Ngai amumbire niguo amumbire ahana na we agikumba uguo urenda guthondeka ni ugi waku etagwo Ngai na ni muthingu tumugocagira maundu-ini mothe na Ngai ndarehaga wega na uru kiri kijana mwega biũ kiri murathime gathuri we murathime we murathime gathuri nyitirira ũritũ we kiri murathime biũ thie mitambo-ini yanikio kiigaga channel utushare no turaikire no ta subscribe re cogi utwandikire thamaji ati nikio kiigaga ni thiete wega o muthenya ngurihagira ageni a mithemba mingi na ingi ni ara tukoragwo tutoaine nao na angi tugakorwo tuoine nao muthenya wa umuthi ndina ageni ndina mutumia urahurire thimu kuma mai mahiu arahurira thimu na niratumire theke muno tondu araria Gikuyu na thimu ani muturukana kaundu kau ni karangenirie muno gutariria wega twire ngwenda mugeithia andu aya ni arata akwa muno twiroragirwo kundu kunene nginya guku bururi-ini wa Kenya na diaspora mumageithie maritwa manyu na mwanirire mucoke mugie na thayo na mukorwo na freedom guku mitambo-ini ino ni stress free na Ngai witu ni akumurathima ngwenda twambirire na matho yes mwiroreri wa nikio kiigaga mwiroreri wa nikio kiigaga yes ndamugeithia na ritwa ria thiini wa ritwa ria Jesu amen nditagwo Elizabeth Around na nyumite itura-ini ria mai mahiu yes no guciarwo njarirwo Marirari Samburu no njarirwo Baragoi ndarehirwo Marirari nikuo ngurire okay that's good we nawe no njari Githweri aria Gikuyu aria Githweri thiki aji ndio Gikuyu ndiwe unaweza ongea tu Kiswahili tunaweza changanya tu sawa jitagwo Daniel Kaburi sawa Daniel wa ni mami wanyu tumwendete muno okay na turauga thengio ngutwita ona ni njitagwo Daniel njitagwo Daniel Kaburi nikio kiratuma ngurie kana witagwo Kaburi ati riu ria giturukana ni ririku Roar Daniel Lowar yes Elizabeth Around ejogono irodiaro mamu ngache Rodiaro ni huyo Rodiaro ni kijana apese ni mimi ni mama Aberu ni msichana ni mama apese ni msichana kusema mamu ngache hakuna nyingine na ile apeidang
Ni mmoja tu. Ni sawa sawa tu. Ni kama vile mtu anaweza kuambia wewe ni kubafu sana. Unamwambia peidang. Hiyo tu. Na ni gani nyingine? Unajua nimekaa Turkana sana. Nimesomea huko. Haya, hiyo ni mzuri sana. Thengiũ mũno Danieli. Ni ũndũ wa gũka. Na no nyende tukwambĩrĩria na mathi. Sawa. Miri. Elizabeth. Maĩ mahiũ wokire atĩa? Niĩ nguga mũtũrĩre wakwa nyanjie na mũtũrĩre. Gũtirĩ ũndũ ũrangeria ta ũcio tondũ yani wewe ni Mturkana pure. Mimi ni Mturkana. Baba na mama ni Waturkana. Ni Waturkana nikisikia. Lakini hauwajui. Lakini wacha hata kusikia hata sura inasema. Nataka kuroraria Gikuyu wega. Wokire maĩ mahiũ atĩa? Niĩ gũka maĩ mahiũ rĩ. Nĩ mathĩna marĩa ndagereire nĩgetha njuke maĩ mahiũ. Na ti maĩ mahiũ ndanjirie gũka. Niĩ ndaciarwo nĩ aciari akwa. Mami na baba. Mũthenya ũcio mami anjiaraga agĩkua. Ona ndanyonire. Akĩndiga ndĩ gakenge. Rĩu nĩ inyuĩ rĩ ndakuonire na andũ amuonire. Na niĩ ndiamuonire. Tata nĩ anjoire. Akĩnjoya ta mwana wake na akĩndungata kũrĩa ahikĩte. Ndaikarire kũu mũno ona itoĩ baba, no baba thutha-inĩ ndaiguire nĩ oragirwo nĩ andũ aya moraga aya Samburu na kĩrĩa na Pokot. Niĩ ndiamenyire no kwĩrwo nderirwo ndĩ mũkũrũ rĩu. Niĩ ndaikarire kwa mama mũno. Na ngĩkũra na ngĩtuĩka mũndũ wa gũthiĩ cukuru, ndamandwarire cukuru. Ngĩthiĩ natharĩ o ũguo 1 2 3 ũkinya 5 mama niwe watũmire, mama mũthuri wa tata niwe watũmire rĩu nyume kũu. Through ndakinya 5 tata kwĩ wĩra arutaga wa buchari wa kwendagia nyama. Na kũu gwitũ nyama ihana ta waru gũkũ. Nĩ mathiaga buchari kĩrĩa buchari makoya nyama makorũria kinya wainĩ. Nĩ twatigagwo na mama twĩ ciana. Rĩu mama rĩ nĩ anjirie kũnjĩtaga nyũmba. Anjĩta nyũmba rĩ nĩ arutaga nguo ciothe. Akanjĩra pole nyite mwĩrĩ wake wĩ hinya. Akanyitithia na guoko gwake. Ndarega akahũra. Athire o ũguo kinya akĩanjia kũnirĩpu. Ndĩ mwana mũnini. Ndanjia gũthiĩ rĩu tata oka akanjĩra ndikanere tata tondũ ngũkũraga ta ũrĩa mami wanyu akuire. Niĩ ngĩrigwo mũno atĩrĩrĩ kaĩ mami witũ akuire tondũ niĩ ndatuaga ũyũ nĩwe mami na ũyũ nĩwe baba. Nduoĩ rĩu. Ndioi. Hau nĩyo ndeciririe na ndarĩ bai. Kĩanjia kũnjĩra maũndũ ta macio kana kũnyitĩra banga akanjĩra ngome na akangomia. Hwainĩ akanjĩra ndũkagerie kwĩra tata wanyu ũndũ ta ũcio. Na nĩ ndagĩthiaga cukuru. Ndathiĩ cukuru nĩndetigagĩra arimũ athuri. Tondũ ngona arimũ acio mahana ta mama. Ta mama. Nĩ ndakorwo na kĩeha kĩingĩ mũno kinya cukuru ndiakorwo na raha. Mwalimu ũmwe etagwo Miss Lydia akĩnjĩta. Akĩnjĩra Elizabeth, mbona usiku hizi ukwangi na furaha vile kama vile ulikuwa na furaha. Na arimũ acio angĩ makiuga mwana ũyũ anatwĩkĩra thĩ atuonaga akamaka. Karĩ kĩekĩtwo. Niĩ nĩ ndoire ikinya ngĩra mwarimũ ũrĩa gwathire. Mwalimu ũcio nĩ oire ikinya agĩta tata. Tata witũ agĩũka cukuru. Oka cukuru rĩ niĩ erirwo history icio. Akiuga nĩ maheni. Metereire ngiinũka hwainĩ ndĩ Saturday 6 rĩu. Nĩ mahũrire haro nene mũno nĩ kũcambia mama. Na makĩnyingata. Makĩnjĩra okorwo ũguo nĩguo ũgũkũra gũkũ rĩ nĩ ũgũthiĩ. Niĩ nĩ ndaumire. Ngĩthiĩ kwĩ mũtumia twathomaga na kairĩtu gake. Ngĩhe kairĩtu kau history ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Elena ĩka ũguo wĩrĩ mamu nyahe gwa gũikara tondũ ndaingatwo ũguo gwitũ. Mũtumia ũcio nĩ okire. Akĩngora gate-inĩ akĩnjĩta. Akĩnyingĩria nyũmba akĩni ũnji.
ikimwira ore ogothe guthia gwito akijira nawe ri kautari na ciari nyingi mwira ni ndamenyera ku ndikorona ki na ciari kumbe mama ucio nyitaga mama ti mama no ucio tata ti mami witu akoe tata witu mutumia ucio ntoikarie nake wiki ahithite gwake agicoka kiuga ehe ndigũikara na kairitu gaka tondu no kanini eke ndigacokie kwao ni anjokirie kwa mama erirwo ndikanoneke kuu umutware kuria umurutite mutumia ucio ningi akindwara cukuru riu mwarimu akiuria mutumia ucio kana kaya karatura kwanyu karatura witu na keana history ciake ri ni kana kahinyirikite muno na manini ndonaga thuri uguo mundurume yothe ngora ni uria ndonete na ndakorwo na ruo ruingi muno ndacokirio kwa mama makenyingata ringi ria keri ni ndanyitire bara ngithii kundu kuraihu muno gwitagwo Kisima kuma Marirari Kisima na ndathia maguru gikinya utuku ni ndaingiririe mucio wa mundu wa mutumia muturukana akinyamukira gikimera uria wothe kurathie gwito ngimura ni kura ndurora ndenda oko ni gukua ngue ni ndaikarire ku na anake mwanake mutumia ucio akije ona ndina anake antondu gwito giturukana gutikoragwo na kuga ati ni kairitu kanini kana ni kiri ni ukuhika guku gwakwa na ni ndetekirie ni ndu wa mathina maria ndagereire ni ndaikarire ku muno ngigia mwana wa mbere muire kairitu na kamwana no uyu riu ena mwaka ri ndagi uyu ndiakinyitie 20 ngigia ciana ithatu ni ndagi uyu ri agikara kinya mwaka umwe uguo agikinya mwaka muri mwana wa gatatu mwana uyu akigia na thina akiparalyze ni waini muthuri ucio wakwa okire ngimwira agithia akira aciari yake atiriri niki giatuma mwana wa Elisa paralyze mamu wao mwirire atiriri riu ri aparalyze tumwike atia ni umwira acoke kwawe amenye gitumi kia mwana wika atia kugia na kuparalyze ni mwana kecio ni okire akinjira ni ngimura riu guthii ugitu na ndakwirire uria kwahanire ti witu urenda ni ngithii nganyitagwo ni anko andu acio ni manyingatire ai makinjira kwao ri turukana ri maticiaraga ciana ciina wathe ni methie ngamenya maundu mana ku gwitu kana mo marite ki mwana ni ndarigirwo kuria nguthie ni ndanyitire bara ngithii ngicoka na ku kwa mama ngiceria kwa mama ni ndacokirio ku ni tata kunyona ri anjuririe atiriri niki wagira guku oka kundunya muthuri ni ndiamwariirie ngikara ku kihingo-ini makinjita makinjira niki kiuru ningi kuria urari niki gwekeka ngimwira ni mwana wa rwariri uyu wa gatatu uyu no uko ni thibitari ithi ni thio tukorera cionje ni ndaigwire ruo ruingi muno na ngiciria niki giatumire mami witu akue pole ati kana guku ni kuo mekorera cionje mwana uyu wakwa agereire mathina maingi muno agigakinya ngikara kinya waini ni manjitire makinjira nyingire nyumba na makirana ni maguthii gute mwana wakwa rũĩ atherere na maĩ tondu turukana matiraga ciana ciina wathe muiritu wake ni wokire kunjira Elisa uikarete guku na ni turerwo mwana waku ni agũikio rũĩ na ndari na ciana ithatu ndio ciothe ni ngikara ona ndietiririe undu ta ucio kana no wikike ni ngikara kinya thaa 4 cia utuku haria twareirwo ngothi nkiria rũa rwa mburi tukomete na twana twakwa tukomete na twana twakwa Hedio gaka no kanini kare kanini kana mwaka na nusu tutu hedio tuigana kairetu kare kanini twari tonini tuothe utugotha 4 cia utuku ri makinjita ndimanengere mwana haya uguo ni mekumuteaga no riu ni ukiheirwo riboti ni ndaheirwo ni muiritu wako
etagwo Alice arĩ cousin yakwa na nĩanyendete mũno niĩ ngĩigua ngĩtwo niĩ ndaumire nja nĩ ndaumire makĩnjĩra mwana niĩ ona ndiecirie ũndũ ũcio ona ndiaingĩrĩtie ũhoro ũcio tarĩ ũndũ nderirwo nĩ mũirĩtu ũcio niĩ ndanengerie tata mwana makiuma nja mauma nja rĩ niĩ ndacokire toro ngĩciria nĩkĩ aya moya mwana na ti thibitarĩ makĩraga kĩmũtwara niĩ ngiuma nja kĩũndũ gĩkĩnjĩra nyume nja na kwarĩ na mweri ngĩona mwana akuĩtwo magerete ya mũtitũ magerete kĩbara rĩu magĩthiĩ rũĩ niĩ nĩ ndaugĩrĩire na ngiuga mbu mũno ciana ciakwa nacio cikĩbuata cikiuga mbu tũbuatĩte niĩ mwana wakwa andũ makiumũrũrũka kũrĩa marĩ hau Manyata makiumũrũrũka makĩnjũria nĩkĩ ngĩmera nĩ mwana wakwa athiĩ gũteo rũĩ andũ acio nĩ mabuatire mama na tata magĩthiĩ makĩmũtunya mwana makĩmũrũgamia makĩmwĩra watwara mwana ũyũ kũ acai ĩndũ gwitũ tũtireraga ciana ciĩna wathe ĩrai kairĩtu gaka atĩrĩrĩ gatige gũtũrũmĩrĩra niĩ ndamerire nĩngĩrai mwana wakwa menye kũrĩa ngũthiĩ nako niĩ nĩ ndoire mwana wakwa tũgĩcoka nyũmba ndocoka nyũmba rĩ manjĩrie nyume niĩ nĩ ndaumire na ciana ciakwa ciothe na niĩ ũtukũ nĩ thaa thita cia ũtukũ niĩ ngĩnyita kĩbara tu na ciana ciakwa ngĩra Ngai rĩu we Ngai we nĩ ũkũmenya mũtũrĩre wakwa no ndakorwo na ruo rũingĩ mũno ndathiaga ngĩnyitaga twana twakwa ngatũnyita ũguo ngatwĩra inyuĩ mũtikanarĩe thĩna kaba thiĩ ngakuĩre kũrĩa njũĩ no ũndũ ũngĩ no ti kuona mwana wakwa akĩũragwo ndathire tũkĩetha handũ kĩmũtitũ-inĩ tũgĩkoma na ciana ciakwa kĩroko ngĩũkĩra thaa 11 na niĩ ndiahotire gũkoma ngĩtũkĩria rĩu ndarigagwo ngũcoka kwa mũthuri ũrĩa kana njĩke atĩa niĩ nĩ ndacokire ningĩ kwa mũthuri ũcio tondũ gũtirĩ handũ ingĩciria gwa gũthiĩ ndirĩ mami ndirĩ baba ndirĩ sister kana brother ingĩhota gũthiĩ kũmũrĩrĩra niĩ ndacokire kũu ndacoka kũu rĩ ndaikarire wiki ĩmwe makĩnyingata niĩ nĩ ndathire ndanyitire bara mũthuri ũcio akĩnengera 500 akĩnjĩra thiĩ niĩ nĩ ndathire ngiuma ũguo na bara tu ngĩona kĩrori kĩa mũtumia waumĩte Karaũ okaga kũgũra mbũri akĩnyona nguanĩtie na twana akĩrũgamia kĩrori akĩnjũria msichana unaenda wapi na watoto hawa watoto ni wa mamako namwambia hapana si wa mamangu ngianjia kũrĩra mũtumia ũcio agĩcuka marĩ andũ atatũ magĩcuka makĩniũnji ngĩkĩmera ũrĩa gwathire uthi kũrathiĩ nĩgetha ngoro ndĩ hau ũguo tondũ nĩ kũndũ desadi nĩ kũndũ ũtangĩona mũndũ ũngĩ no nĩ makorire bara tu ngĩthiĩ rĩu mũtumia ũcio ngĩmũhe akĩnjĩra atĩrĩrĩ no thiĩ gwakwa no guoya ũtuĩke wakwa niĩ ndamwĩrire gũtirĩ ũndũ ndegete rĩu hau nĩ ndamenyeire Gĩkũyũ niĩ ndioĩ Gĩkũyũ niĩ makĩndehe Karaũ mwana rĩ ngĩmera ũrĩa mwana ũyũ mũrwaru akĩanjia rĩu gũtwara mwana wakwa tuoka Karaũ gwake na nĩ mũtumia wana ciana nene ndana twana tũnini yani akĩnyita ta mwana ningĩkena mũno ngĩona mũndũ nyendete na tondũ ndiũĩ kwene nĩ kwene rĩ ndoĩ no gwitũ rĩ niĩ ndaikarire mũtũrĩre ũrĩa mũtumia ũcio endaga mwana ũyũ wakwa akĩanjia gũtwarwo Nyahururu thibitarĩ o Karaũ finally akĩmenyeka ena thĩna wa growth ya merete spinal na ngĩrora mũgongo wake ekĩtwo athĩnjĩtwo mũgongo maita 8 na mbaru ciake rutwo agĩtũmwo Kĩnjebi ikuo maũndũ macio mothe mekĩkire niĩ mũtumia ũcio nĩwe wandoraga thibitarĩ ndaikarire mwaka ũmwe thibitarĩ Kĩnjebi itarĩ na mũndũ wakwa ona ũrĩkũ okaga kũndora ona mama matiamenyire kũrĩa ndathire ona korwo kwa na mama angĩ na kũu mũciĩ niĩ ndimoĩ kinya tata ndimoĩ Twaikarire Kĩnjebi ndaigana atĩa mwaka ũmwe wiki ndĩ nyiki na ciana ciakwa twaikarire kũu kinya kairĩtu katwarirwo nĩ andũ a thibitarĩ cukuru ona korwo no maigue thaa ici andũ a Kĩnjebi ũguo nĩguo mekire kairĩtu gathiĩrĩirio kũu cukuru agĩtwarwo natharĩ kainũkaga kũu thibitarĩ gĩikara kũu mwana wakwa agĩthondekwo ndagĩtarĩ makĩndeithia tondũ nĩ manjũririe na mũtumia ũcio nĩamerire ũrĩa gwathire wothe na makĩndeithia biũ kinya mũtumia ũcio rĩu rĩrĩa ndaheirwo rũtha rĩ gũgĩkorwo mũtumia ũyũ nĩona accident na agĩkua ona ndaumire thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩmũthika Karaũ ciana cigĩtigwo thibitarĩ rĩu thibitarĩ nĩkuo kwarĩ mũciĩ wakwa ndahetwo kwanja marĩrĩ macio
na ndahĩtũka private room. Yani nikuo kwarĩ mũciĩ? Nikuo kwarĩ mũciĩ. Ciana cianjirie gũthomera cukuru? Cianjirie gũthomera thibitarĩ, ciathiaga cukuru cigoka thibitarĩ. Kai. Rĩu rĩrĩa ndaikarire kũu biũ rĩ, nĩ ndokirwo kũhũnjwo nĩ andũ a thibitarĩ, makĩnjĩra rĩu rĩ, tondũ ndũrĩ aciari na mũtumia ũrĩa ũrakũnyitĩrĩire nĩ aragĩkua, ũgwĩka atĩa? Niĩ nĩ ndamerire niĩ rĩ, gũtirĩ kũndũ itangĩikara ona gũkũ Kĩnjabi no njikare. Niĩ nĩ ndaikarire, nĩ twarire nao na makĩngomborera kanyũmba, makĩaria makĩngomborera kanyũmba. Mandagĩtarĩ? Makĩngũrĩra ũrĩrĩ na tũnyamũ twa kũrugĩra. Ngiuma thibitarĩ rĩu ngĩthiĩ au center ya Kĩnjabi Buroti, ngĩikara kũu. Rĩu mũtũrĩre ningĩ ũkĩnemerera kũu, ũkĩritũha ningĩ, tondũ ũrĩa twaikara thibitarĩ tiguo rĩu tũraikara gũkũ. Nĩ tuonaga kila kitu thibitarĩ, no kũu rĩu ndĩrĩ kwanjia kwaga. Mwana nĩ arwara, ũyũ nĩ arwara biũ ningĩ, nĩ ũndũ ahetwo kaoka ka kũrũgama, tondũ nĩ arũgamaga kũgeria mũgongo kana nĩ ũkũgĩa na hinya, ke kanini akagwa. Agwa rĩ, cuma ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũgongo, tondũ ĩkĩrĩtwo cuma mũgongo rĩ, ĩgathiĩ ĩgatereca, ĩgathiĩ ĩkona agwa, ĩgatirũka hanini, akagĩa na thĩna akapararaisi, ndarathiĩ kĩoro, ndarathuguma, ndareka atĩa. Ngacokia thibitarĩ, onokorwo nĩ ũtukũ. Rĩu kinya nĩ ndakoretwo ndĩna mũrigo mũnene kwĩ andũ a Buroti, atĩ mwana ũyũ angĩarwarire ũtukũ no nginya anjĩtanie ũtukũ, onokorwo nĩ thaa kenda cia ũtukũ. Mũtũrĩre ũkĩritũha mũno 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 mũno, kinya handũ rĩu ndoririe atĩrĩrĩ, karĩ kĩ Ngai ndagwĩkĩire akĩnjoere. Niĩ mũthenya ũmwe rĩ, ndikarĩte nyũmba njagĩte gĩa kũrĩa, mwana ũyũ wakwa nĩanyitithanĩtie magego, ndahotaga kinya kũrĩa nĩ ũrĩa arwarire. Na ndathiaga thibitarĩ kinya nĩ ndamboete kinya ndagĩtarĩ, tondũ ti mbeca ndĩraruta, nĩ gũteithio o hĩndĩ ciothe, nĩ gũteithio. Rĩu mwana ũyũ akĩrwara, nĩ ndaiguire thoni mũno gũthiaga thibitarĩ hĩndĩ ciothe, ngĩra Ngai rĩu eke ũrĩa akwenda. Niĩ njikarĩte hau rĩ, kĩũndũ gĩkĩnyita, niĩ mwana ũyũ nĩ ndamũhuririe ngĩenda kũmũraga, ngĩmũhinya na ndaragia. Brother yake na kasista rĩ, makĩoya kĩmũtĩ makĩnyingana gũkũ, makĩnjĩra ndigĩkũraga mwana na marĩ anini. Kana gaka mwana ũyũ rĩrĩa ndamũikirie rĩ, nĩ aririe akĩnjĩra, mam, usiniue, nitapona. Niĩ nĩ ndorire mwana wakwa ngĩmanyita ngĩrĩra. Hinya tu. Agikura usiniue. Ajije usiniue mam, nitapona. Kumana na hau rĩu ngĩmũtwara waine thibitarĩ, ngĩadmitwo ningĩ, agĩkwo operation ĩngĩ, tondũ tũngĩ ona tũtiathiaga cukuru hĩndĩ ĩyo. Ndagereire mathĩna maingĩ mũno. Ngai no akĩndeithirie, twana twakwa tũgĩthiĩ na mbere na gũkũra, o ndĩ o mathĩna-inĩ, ndiahotaga kinya gũthiĩ wĩra, onako nĩ gũteithio nĩ andũ gĩa kũrĩa, tondũ ndingĩahotire kinya gũthiĩ handũ kĩbarũa, nĩgetha mwana ũyũ ahote kũrĩa. Na tũu tũngĩ twaumaga cukuru tũkaga kĩndũ gĩa kũrĩa, magatindĩra ũguo, ngamerorera, ngamera meyũmĩrĩrie, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. No Ngai nĩ arũiyũka mũthenya ũmwe, ngĩikara kũu. Mwana ũyũ rĩrĩa atuire gũthiĩ cukuru, nĩ ndathire ngĩhoya wheelchair. Rĩu ndathiaga ngamũtwara cukuru na wheelchair natharĩ ya Kĩnjabi, na niĩ ngathiĩ kĩbarũa, thaa inya ngathiĩ ngamũgĩra, ngamũcenjia. Hĩndĩ ĩyo nĩ aremetwo kinya nĩ gũthuguma, ndamũteithagia gũthuguma na catheters, kana ndawa cia gũthiĩ kĩoro kĩnene ngamũikia nakũu thĩiniĩ, nĩgetha ahote gwĩka atĩ, omĩrwo mũno ngamũtwara thibitarĩ. Niĩ nĩ ndakorwo na thĩna mũno, no nĩ nderaga Ngai andeithie, tondũ kũgerera mathĩna macio rĩ, tikuo kuga atĩ
muturire ni uguthira no yani mathina macio no magathira muthenya umwe ni ndarũmbũyania na ciana ciakwa mundu akiyumiria muthenya umwe wakĩnja bitu hari murata wakwa mutumia wake hari murata wakwa akiuga mwana uyu ri tondu riu ni wiricia na ni arathekeru ni twara tuu tungiri tumutware Thika cukuru ni ndothire Thika ngiuria cukuru na mwana akioyo athomagira Thika kuma Saturday 1 up to 8 ogiteithagio ni andu na ti sponsor donete kana ki o mundu kwiyumiria tu akanengera mbeca akamurihira mweri uyu akamurihira tamu ino kinya rira mwana uyu arikirie 8 Saturday 1 no form 1 no guo akiingira ni ndahaco twacamanirie na mundu mwanake mwana guku injinia ona mathina maria angereire akinjira njuke tu ahikie nigetha ahote kundeithia ni ndetekirie mathina maria ndari namo akindwara na ku injinia kundwara injinia ri ni twaikarire mwana uyu ari cukuru na acio angi gwiki mwana giakwa ndinakio nakio ni giathomire na ni kiugi muno githomeire Maranda Boys gikiona mundu wa kumuthomithia tondu kari kogi kuma ge kanini nako ni ukari cukuru ndigokaga na kihituka ari na B agitwaro guku Mount Kenya ya Mount Kenya University no edino ya corona mundu ucio wa musuppositeri agikua riu mwana ucio wakwa ni anyitirwo ni depression okaga akarora mathina maria ndinamo akarira nitanyuire bangi akihana uguo akinjiraga mamu korwo nie korwo ni ndathomire kwa mundu ucio eho thome guteithie ngurute mathina-ini maya okaga akandora uguo agathie niona ndimenya kuri ari njugua ethika okaga tu akandora uguo na ni mwana mugi muno na ndimenya muturire wake ucio nake niwe unjigite na kieha muno na stress ni ndaikara na ku injinia tondu ndathia kumarora ri muturume ni ndamugiriirie mwana wa mbere na wakere riu ndina ndari akianjia kundesa na kuhuraga gwikinya hindi uyu ahingite cukuru atuhurire no uyu ni bangi ciake ahurire agicoka akinyita uyu akimunyuguta uyu agiuka kumunyita atige kuhura uyu akurumire akiura agitiga kinya miti ino akurumire o agithia akiura ndio ni kwathire gukoma utuku ni nani na stress ciakwa ri ni gwetha mwana ndiramenya kuri ari muthuri yake agiturura guku na gicoka agithie ni ndacokire ngiona mwana wakwa riu ngikara ku ngiciria atiriri mundu uyu tokora arandesa tondu ndi kwao akinjira nake ri undehagira cionje guku na andu maranjira atiriri ona ni no ngaciarira ki kionje ona toko kiu gikuitwo thaici ni kionje na akuite ni ndaiguire uru kwi mutumia wa mai mahiu etagwo Ciko kana wa Nyambura twadimitetwo nake Kinjabi ni okire ni ndamuhuriire thimu ngimwira maria ndiragerera na tondu ni ndamwiraga ri anjirie njuke mai mahiu riu ni kunjikaraga thaici ngomborete kanyumba ringi ngaremwo ni kuriha tondu ni kacingo ringi riu mathina maingi kinya mwana kio rira arahingire cukuru ari o kuu na mwana uyu wakwa ni akona thina wa guthie kioro tondu ni kioro kia irima riu gwe koskoti ni thina ni njohete bucket ngatura athie kioro ri ngathie ngatungumania agaikarira riu ucio niguo wira uria ndutaga thiini wa mwana uyu na no ye muno Ngai andu aria maranyona othe ngiari uguo mahoere Ngai muturire wakwa wagirire ndie guthinika na ciana ciakwa riu ndakinya ku mai mahiu nie ni ndagiire kana kau mweri wena ndaumire ku mweri wa 10 ndina nda mieri 2 ngimugia riu kena mieri 5 ona ni mutumia ungi ndigeire umuthi riu karia kanini riu wina ciana ithano kairitu nako ni kahikire ni mathina maria ndari namo kairitu kahikite ku o mai mahiu ni kahikire tondu riu ni gathomire ko ni ndageretie tondu nako no mundu wa muthomithie mutumia akirikia cukuru form 4 riu akiona ndangihota kumuthomithia step iyo ingi onire tu ahike wega
Elizabeth. Ngai nĩ akwendete. Ime. Ngai nĩ akwendete muno. Ngai nĩ anyendete muno. Muno na njĩra. Muno. Akwendete. Muno. No imagine nĩ akũhete ciana icio. Na agĩkũhe Danieli. Nona Danieli. Danieli nĩ mwana wa kĩrathimo mũno. Amen. Gũtirĩ Danieli mũhũthũ. Ndũkahenywo nĩ mũndũ. Nĩma. Kuma Danieli ũrĩa wa Biblia nginya Danieli arĩa mekuo. Na niĩ ngĩtagwo Danieli. Na thĩna rĩ, maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ, kuona thĩna gũtũmaga mũndũ ohĩge, warĩkia kũhĩga ũkomĩrĩria, womĩrĩria rĩ, ũgekindĩra, wekindĩra ũkaheo kĩrĩa wendaga. Nĩma. Nĩ wanyita? Na we ũhana rĩrĩ, nĩwona andũ arĩa nginya maandĩko-inĩ waiguaga mũndũ omire kwao agĩthiĩ kũndũ kũnene rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ. Githĩ ndĩrona umĩte kwanyu ũgoka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nginya ũkamenya rwario rwao. Nĩ tondũ kwĩna kĩndũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, Gĩkũyũ-inĩ kwĩna kĩndũ gĩaku gĩkuo. Nyona ndingĩenda kũigua ndeto cia Turukana ũrĩa manjĩkire ndĩ mũnini, ndiendaga kũmaigua, ona ndĩmonaga ũguo ngathirimũko nĩ ũrĩa mũthuri ũcio anjĩkanirie ndĩ mũnini, mũtũrĩre wakwa athũkanirie hau. Rĩu rĩ, ona no ngwĩre ndũkamamene, tondũ githĩ Ngai to wakĩonire gĩtũmi gĩa ũciarĩrwo kũu Turukana-inĩ. Na kũrĩ ona ciana cia airĩtu cirekwo maũndũ ta macio gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ ya mamawe. Mama ũcio wanyu wa gwĩkaga maũndũ macio no atũraga? Nyua no atũraga. Na ũhoro ũrĩa wa nĩ atĩrĩrĩ, Elizabeth, mama ũcio wanyu wa kwĩraga maũndũ macio rĩ, kana wa gwĩkaga maũndũ macio rĩ, mũcara wake wĩho, no na tũtingĩmenya thaa ici arĩhagio atĩa. Nĩma. Nĩ ũranyita? Rĩu rĩ, ũguo we ndũrĩ wacoka gũcoka kwanyu Turukana-inĩ? Ningĩ ndacoka rĩngĩ. Ndiĩ ndacoka, ona ciana ciakwa itiũĩ na kũu. Rĩu ngũrie rĩ, kwanyu rĩ, nĩ mũracagĩrio, nĩ mwaracagĩrio nĩ athuri anyu? Ta rĩu gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ niĩ mũtumia wakwa nĩ thiĩte ngatwara mbũri ũguo. Rĩu ũcio ndahikĩire rĩ, ndandutire mũciĩ. Ndakũrutire mũciĩ? Nĩ kũndogota mandogotire. Nĩ mamu wao wandogotire bara. Na ngĩmũhe mathĩna makwa, akĩnjĩra ona gwake kwĩna anake mangĩhota kũũhikia. Koguo ona mama matimũĩ. Kwanyu nĩ kũrĩ maũndũ ta macio? Nĩ kũrĩ. Gũtiarĩ mama wanyu ũngĩ? Nĩ kwarĩ, tondũ ndĩ na kũu rĩ, nĩ mokaga kũu. No kuma rĩrĩa ndekanirie ũguo rĩ, niĩ ona ndiĩ ndamona. Rĩu mũndũ mũgĩekaga ũguo ĩ, twarie tu, tunaongea tu kinyumbani tu. You are my sister. Ni ukweli. Unaona, huyu ni kijana yangu. Andũ nĩ maragia, ona nĩ ũkĩraga wĩ wiki we wokĩra rũcinĩ rũmwe, koguo reke thiĩ na kũu kwa mama acio manyingatire, mone ndĩrĩ o kuo. Anyita? Nĩ harĩ mama mwarĩ ndũgũ? Ndĩ ndarĩ mũnini, koguo ndiamenyithanagia ũrĩa gwathiaga. Nĩ ndonaga mama na maumaga caria na nyuki Olbejeta, marutaga wĩra Olbejeta. Niĩ no nyende atĩrĩrĩ, mwanake ũrĩa waku mũkũrũ wĩ Thĩka wamũtuĩte ũ? Ndamwĩtĩte bamĩrĩ ya baba wao. Niĩ nĩ ngwenda atĩrĩrĩ, Elizabeth, we just prevention is better than cure. Danieli, tuongee tu sasa hapa kama watu wa nyumba moja. Nĩ turetha kĩhonia kana nĩ turetha rĩrĩ, ni kama vile unaweza katwa hapa kabla tuende hospitali, situfunge tu na kakitambaa ama tununue rust, si ndio? Tondũ no igua mwana ũrĩa arĩ mwana mũgĩ mũno ũrĩa mũkũrũ
na nĩ honekana mũndũ wa kũmũthomithia athi nginya Mount Kenya University. Ona bagi hiyo ina mbica yake. Ina mbica yake. No problem. No ũyũ wa mũthomithia agĩkua nĩ corona. Si unaona? Wikaga atiriri. Nĩ tũrabatara kĩrathimo gĩa aciari. Yes. Nĩ tũrabatara kĩrathimo kĩao. We ucarie mũndũ ũrĩa mũngĩkorwo mũiguanĩte nake. Gũtiagĩte a mama wanyu arĩa mwarĩ ndũgũ. Kana mũndũ wothe wa family arĩa makũrĩrĩire na hau. Nĩ mũikaraga thĩ mũkoria thĩinĩ wa gĩtũro kana rĩ kĩmira gitũ twekaga atĩ. Si ati tunaabudu hiyo maneno. Umeshika ni kama prevention is better than umenishika dan. Yeah? Tu assume tulikatwa. Lakini hatujaifunga hii kidonda inatokaga tu damu. Tutafute tuifunge tu kidogo tu. Tono igwa mama ni attemptire kuripu mami na kumwiraga maundu moru na mami neuma niora ni athie na no acoka ringi na bado mamwika the same unaona na ura no wa kurathima na ona twendete kirathimo giake handu ha guturathima ri aratuingata nigetha tutureta tumagwo ni maundu thutha na wewe unajua ni mtu mjanja unanielewa vile ninakwambia. Akorwo nĩ mwanake to mũkũrũ rĩ nĩ ta gũikĩrio kĩũndũ rĩu nĩ athie thĩka. Waigua mathe akiwa rĩngĩ nĩ ta no unajua being forced by circumstances unaweza pata kijana kama huyo anatembea na ile group ambayo haistahili. Unapata bangi ni ya kumaliza stress, kikombe inamaliza stress. No na rĩngĩ akorwo rĩngĩ nginya ũrĩa watuĩtwo mwanake ũyũ unanishika. So nino nyende atiriri Elizabeth. Ngai witu ni ekaga na Ngai ni ekugarura muturire waku na ciana ciaku. Amen. And I want to promise you this. Mwana maithori macio urarira. Maithori macio urarira. Ngai amoi na muigana wamo. Amen. Ngai ni wogiranagia maithori. Nawe ni ukurira maithori ma gikeno. Ni uririte maithori ma kieha miaka mingi. Muno. Danieli. Mumelia sana. Lakini wakati ya kulia imefika mwisho. Yes. Yeah? Na kama wakati ya kulia imefika mwisho, Mungu afanye kazi yake na sisi tufanye kazi yetu. Tufanye tu kama tunataka kumdanganya todo mami ndariho, shosho wanyu ndariho, na baba wanyu ndariho. Mundu ũrĩa tũngĩetha haha no ni mama. Na mama ũrĩa tũngĩetha nĩ ũrĩa ũreka mathi maũndũ moru. Ũguo no twethe mama ũngĩ. Hagĩkorwo hena mama ũngĩ rĩ, no tũmwethe. Tuhane tari o kumuhenereria turamuhenereria o ugi atiriri Ngai aro murathimo thi na murathimo kana ngoro mamu wanyu kure ne maguragwo uria hihi ithuĩ tuguranaga ri no tukuire mama ucio kabuti na karatu nĩwanyita mami athie hoe kirathimo na thiere mama uria atiriri wathiaga atia na niĩ njike tondu githe Danieli ndũkũhikania githe your brother ndekũhikania mũngĩgũrana atĩ mamu wanyu atarĩ mũgũre no nginya mwambe mũgũre mathi. And this is very serious Elizabeth. Ni kweli hapo unaongea. Nataka munishike vizuri. Si mankos wote wabaya. Hapana. Niko naye wazuri. Hao tuwatafute. Na tukue serious. Tuwatafute. Wewe tu ita ule kijana yako mkubwa. Mukae chini Daniel. Mwirane uri haha ni tugimarire riu ta thuri. Riu mwirane na your brother ucio tuguteithia mami atia. Una rĩu tũrabatara tũgũre mami. Tukugura mami atia. We ndũrĩ wĩra, niĩ ndirĩ wĩra, mami ndarĩ wĩra. Mami guthuka kwa mama. Guthuka kwa mama ucio mwega, ucio tanumaga, ucio tagwĩkaga ũru. Ta mũria atiriri twagirwo nĩ gwĩka atia na atia na atia. Tondu Elizabeth no ũthi kũrĩa, wĩra iyo wanko atiriri. Rĩu Daniel nĩrenda kũhikania kana mũrũ wanyu ũrĩa mũkũ nĩrenda kũhikania. Ũgũthiĩ atia haha na niĩ ndiakĩte ũũ. Unanishika? Twakinya ikinya ritũ. Na rĩo Ngai ĩrĩrĩ. Nake Ngai nĩ egũkũhotithia gwĩka ũguo. Na njĩra nene mũno. Na utakuja kunikumbuka? Ngai tu wa mũhĩrĩga, no Ngai tu wa kabira. Aca. Nĩ wa andũ othe. Nĩwanyita? Na tarĩu rĩ, andũ acio mendaga gũte Danieli rũĩ rĩ. Acio mendaga kũmũte rĩ. Na githĩ ndũgire mbu. Ndaugire. No kĩigua ũru. Mũno. Ũguo noguo rĩrĩ. Ona ithuĩ rĩ tutikwenda
wathikiriria andu aria mature matuthekagirira aca reke mone ni tuohigire ni twamenyire hari ndo twagirwo ni gwika akikorwo ni hari kaundu twagirwo ni gwika ri tutieke tuwika ona ngai agituhonagia Danieli ri ona ngai agitukinyukithia ikinya riu ringi ri maundu maria ithu twagirwo ni gwika ri wacha tufanye kuracia no nginya turacie niguo kirira ni urathoni gikuini itutiaruire ithui turi andu magithu tutiaruire icio ni culture agikorwo mami ni turabatara kuruta gafuti kakirwo ni mama nigetha arathime mami ri nigetha muturire witu thi na mbere ri si we just tununue tu lakini ni after mathe aende atafute anko waongee stori za kinyumbani tuwekago mami atana guciara shosho sasa sasa unajua ni sister ya anko unanishika tuchimbe tu kidogo juu tuko uhai tondu wewe na munyaka tondu mamu wanyweho we na wewe na munyaka tondu wi muoyo ni ukuhota kura tajira ko ciana citiri na nyina ikondo riho nikihoyaga Ngai muno ndakanareke ngue ndige ciana ciakwa ndugukua wa mbere andu aria kana ndiganie ciana ciakwa cigerere mathina maria nie ngereire nihoyaga Ngai muno ndugikua agikorwo we muo agikorwo Danieli ndateirwo ruwiri we urakuo niki ndingikua riu ngurie ri Danieli ukimuciara ri wa muciarite mugima Danieli ngimuciara ari mugima biũ na karĩ kana gatungu biũ gathaka uguo kiundu giki gacokire guka thutha-ini na mwaka Ngai ndoragio kiuria nima ni ari treatment cio ciothe ekaga ati ekagwo kana athiaga ni athiaga kĩnja view shaking ni akorwo na thina angĩikara yani tuge riu toguo riu athiaga kĩoro kĩa andũ aingĩ ni akorwo na infection ikĩmũ affect kidney ciake riu akaremwo ni guthuguma ni nini hizi cia thibitarĩ ri cia thibitarĩ ri cikoragwo kũu na fairo itiumaga kũu no gakandi tuneagwo tugathii tukarutithia fairo kinya mbica ciake cikoragwo na kũu thibitarĩ kĩnjabi we Dan sasa tuko kwako sasa wewe ni gentleman wewe ni mwanaume wacha nikwambie kitu kimoja na utaniamini na hata si 100% 150%. Unaona wewe ni gentleman na kupigia saruti. Kuna wanaume wengine tu wako kadiri tu wako na mwili tu wako sawa lakini mentally ni viwete zaidi. Wewe uko tu hivi lakini uko sawa? Mentally uko sawa. Kuna wengine tu unaona kwa barabara marathi guko farafara magiete ciana aciari yao na ni agima mamu ao ndangĩigĩrĩra kĩndũ hau nĩ aire maiyaga nginya iratu cia gwĩkĩra magathi kwendia angĩ maiyaga nginya ikombe na thani na thaburia magathi kwendia lakini Mungu amekupea knowledge uko hapo umesoma mpaka umemaliza form 4 ulimaliza juzi kwa hivyo unaongojea kwenda college hizi ni result hizi tutaziangalia usijali sasa nikuulize ulikuja kurealize okay rĩrĩa wohigire hakumenya ndũrĩ sawa ta andũ arĩa angĩ ulikuja kujulia ukiwa na miaka ngapi? Nilipelekwa nikiwa primary hiyo class 1 nilipelekwa special school. Oh yes. Pelekwa special school nikaona kumbe si mimi niko different peke yangu. Kuna wale yes. Kuna mtu mwenye anaekelea kwa kitanda na anatolea kwa kitanda. Sababu ni shule ni special school ni kama mnapelekwa pamoja juane hivyo tu. Lakini mnasoma normal masomo tu ni kawaida normal kama yao wengine. Ni special tu ni venye kupekiwa pia na nini. Sasa mimi niliona better off kuliko mwenye hata atolewe tu kwa kitanda. So nikajikubali tu, ilibidi tu ujikubali tu. Na hii survival ya mko na madha unafikiria ngaje, unamwazanga aje? Unajua saa zingine unaweza shindwa kujiexpress mkiwa home.
Uiciragia ati uhoro wa mathi? Mimi mshukuru sana sababu unajua si wengi wanapatanga watu kama mimi wanakaa nao. Yes. Si mtu hawezi zaa mtu kama mimi akubali yako na yeye. Yes. Anaweza ona community inaweza muangalia different. Waseme huyu ni mtu different na sisi. Na zinazaa mtu mlemavu ama kitu kama hiyo. So mimi namshukurungu sana. Nasema ni asante kwa sababu wako nitupa. Alinilea kama hawa watoto wengine. Na alinilea nikuwe najikubali wenye niko tu. Yes. Mimi namshukuru sana. Mko watano. Wewe ni fourth born. Third born. Hao watoto wengine wanakuchukulia ngaje? Hao wengine haonangi different. Wanakupenda? Wananipenda sana. Sababu unajua ukilelewa ukiseme wewe ni different kwa familia lakini kama mama si amewafunza mimi ni kama hao. Yes. Na sasa hakuna venye mentally hakuna venye utasema wewe ni different na umefunzwa wewe ni kama sisi tu. Yes. Si anaongea. Yes. Si anatembea anasonga. Yes. Ni kama sisi ni challenge tu ya physically ya different. Na wanajua wewe ni brother yao. Mimi ni brother yao. Na tena kuna stage inafikanga pia mtu anaanza ukagimara ni mundu thini wa mundu ni kuritha ni kuri mundu uraga kona mundu ni witu ona ngoro noguo gwathire ni no maragimara riu ri muikaraga nyumba igana atia? Tuikaraga kanyumba kasingo riu mwiwe na Danieli na ciana ingĩ igĩrĩ uguo muri andu ana tondu mwanake kairitu nikahikire na mwanake uyu okaga agathie okaga agaikara akona mathina maria turagerera agathie riu kura niki wikaga riu ni gutiri undu njikaga ta riu ndina mwana munini mbere-ini ni ndohaga njuire ni ndathia mobile tondu ngai ndi thibitari ni Ngai nyaheire kiheo gia kuoha njuire itoi kuoha njuire maica makwa no ndi thibitari ni ndarotire ngomete no uyu ngioha njuire ngianjia kuoha kana gaka kairitu gakwa hau andu makianjia kunjuria kumbe unajua kushuka nywele riu ahu ngiitikia ni uti fashion itoi ya kuoha njuire uguo wewe ungikorwo na saluni yaku no ingikorwo ndina saluni yakwa ni ende sawa riu ate ciana ciaku ciambĩrĩirie cukuru thibitarĩ na nĩ ũthiaga thibitarĩ kũgeithia mandagĩtarĩ mau? Niĩ manyendete mũno mũno na ndahika nĩ maiguire ũru makĩnjĩra wĩigĩrĩra rĩu thĩna ngĩmera rĩu tondũ I'm still young rĩ eke nyambe hike no mũtũrĩre wa kũhika nĩ ndĩronire nĩ stress nĩ ũndũ wa ciana kwanza ndĩna mwana ta ũyũ mũrĩ ha nyũmba mbeca cigana? 2,000 tondu ni kacingo korire umwe riu uyu abida akinya agakoma thi ngamwarira kamatirisi hau agakoma no ri arari cukuru ri arari sawa tondu arokaga o thiku nini uguo ndambo ni 2,000 cigana? Ndambo njega ni 4,000 no ina kioro ni 5,000 hau tondu riu mũrabatara nyumba ina kioro ni ndu uyu tondu akona thina muno ona sana huwa anaenda kijabi sana ni ndwa infection hiyo rĩngĩ arwaraga ũtukũ ngarigwo nĩ atĩa ingĩmwĩka akaremwo kinya nĩ gũthiĩ na mĩtĩ ĩno rĩu ona ũmũthĩ auma na thĩna ndamwĩra Ngai wĩhe hinya tũkinye kwĩ kaburi rĩu rĩ ngwĩciria Ngai angĩheana kanyũmba ona ngorwo nĩ ka bed sitter rĩ ĩtiguo kena kioro nyumba wambe muikare hau ni undu wa Danieli ni undu wa kioro ye urauga ya 5,000 ina kioro ni kiriu ni one bedroom na kioro na riko ni 5,000 ora no githeke tondu riri guku gwitu kuria tuikaraga one bedroom ri ni hakuhi 20,000 asa kuu ni raithi kinya 6,000 ni nyumba nene muno mugwanja mugwanja ni 7,000 ni 2 bedroom na rithi to nginya tukimenya uria one bedroom igukionekana ni undu wa Danieli hakorwo na thina muno tondu nona riu broti iyo ndurite bucket gatura gatagati riu dibida kinya guthie kuraihu ni ndu wake atwa guthie kioro riu ri umenye uguthie nyumba ya ciringi 5,000 one bedroom wanyita
na rent icio itigiri 10 umenye urihaga rent na deposit ndio tondu handu kwaga mundu gukurihira andu ni maritha mundu gwitwa Elizabeth amen ni tukuheana namba cianyu cia thimu ni ingiuga mwambe muthame nyumba iyo ni undu wa Danieli nigetha na andu aria mangikorwo hihi magiguthekera kana magucambie ringi ndire urathi na bucket iyo ni mathekagirira muno ni thekereirwo kuma munini ndakuaga Danieli andu makanjuria mutumia endete gukua kihi kinene no matio ni ndaigua ruo muno no mundu anjuria ri ni ndenyihagia ngamwira mwana uyu wakwa ri ni akorwo na thina no ni ndakorwo na ruo ruingi muno kinya ngithie kanitha tondu ndiendaga gutiga kinya handu ndatigire guthia kanitha ni ndu wa guthekagirwo ni andu kinya kwena kamwana kamwirire uguo hano ati akwirire niki ati niki bagi igite hau mwana wako okire akiriraga nyumba akijira mam kuna kijana ameniambia ati ni bagi nimeweka hapa kwa mgongo ati kwani nimeweka bagi kwa mgongo nona Danieli gwire we no gotongia mucio wanyu wite kiugo ndirakwira tondu Ngai emwe na hinya riu Ngai wake nyarakimuteithirie nyararikirie form 4 na aretwo college ni ndirahoya Ngai tu onekanire agithie college one tu uteithio nigetha ariki tondu anjira mamu nikimaliza kazi utakuwa ukiteseka hata nitakununulia mahali tu hata kama ni kanyumba tu nitakuwekea ukira kuguthagutherwo mrango inde ciothe tariu ni turahingirwo nja Kai tikwaga ngiri icio igiri aya turaikara kwa mutumia ucio wa andu ani kuu Kijabi riu mwenja nda ici ndenja tondu na mieri 6 utarihite kuma ndagia mwana na riu ri mieri 6 ni mbia cigana itingiri 12 Kai mutumia ucio akiumiriria akinjira riu ni ukuma nyumba tondu riu akihingira kunya nguo cia mwana uyu indo cia mwana uyu kinya citu kinya cia ciana riu muraikara kwene tuikara kwene ai tondu riu muthuri ni akinyingathire kuri andu arire anokorwo ni arekire njikare Kijabi muturire wakwa Kijabi wari mwega tondu andu ni manjiguagira tha na ni matikagira uyu kia tondu ni andu ahonoku matianyingata nyumba ona ndakorwo ndina mieri 2 kana 3 makangirĩrĩria ukona mundu akiyumiria agoka akandehera mwathani wa Israeli ngiri 12 riu ndicio wina thiri ndina thiri wa ngiri 12 nigetha marekererie tuindo turia ndina tu riu matingirekererio utangire hathiri matirekagiriria mundu matikagire ni gwikurekererio uthio ukihang'ina na kuu tondu riu ukuri hathiri kana uguthi gwetha handu hangi na riu thaa ici ni kurito muno kinya kibarua ndungiona ni uria kuhana kinya njuire yo ndionaga mundu tondu riu gutire riu mundu arigagwo ni ena magana meri ni njuire kana ni irio tondu ni kurito ona tariu uguo mutumia ucio ena ciana 5 na ciakwa na ani nake onake ndari na muthuri wake ni akuire no ni anyendete muno tondu ni andeithagia mwathani riu muraikara kwene iwana mwana uyu arahoyaga tu korwo Ngai no amuteithie tu one mundu wa kumurihira cukuru no guthie oke atetwo guku Kiambu in your report form report form niliendea hii ni hii ni birth certificate hii ni Kiambu Institute hii ni letter of admission Following your application, we are pleased to inform you that you have been admitted in Kiambu Institute of Science and Technology, hiyo ni KIST, pale KIST, for certificate in business management course in the business and entrepreneurship department. The date of reporting of admission is Tuesday 6th. Hiyo ni next month.
September. You will be required to bring the following: medical letter and form duty filled in downloadable. From you una neishi wina cio already. Ine ni medical examination. Medical kuria riu wathia thibitari Asa thukuru meda wanatakanga mamenye uri uhana health wise. Na ni kila mwanafunzi si ati ni wewe no yako difference ndo mereda medical report ndio medical report yako. In the Department of Health Services, Nakuru County. The client was examined today and has the following physical findings: has kyphosis with hatchback. Hunchback. Hyposis ni? Hump. I think hump. Oh. A pigeon chest. Na pigeon chest ni? A pelvic teeth resulting to rib length discrepancy. Kokorongoko. Mguu yake na imefararize na nguvu kama ingine. Na has muscles wasting of the right lower rib. Walking with bilateral. Hizi sasa. Hii ingine ni urinary catheter. Oh. Odera catheter guthikiora. Aje? Ni anatumianga. Ni mimi natumia na jingisha. Na toa koja. No tene ni ndamurutagira wira ucio wothe. Unaipata? Sasa hizi lazima uende nazo shule. Hizi ni nini? Ni guide ya wanafunzi, rules and regulations za shule. Na wamesema nini? Hawajakupatia nini? Marihi. Marihi ni hai. Ukiria uguthoma ihinda rigana atia? 2 years. Term 1, term 3, attachment. Ni 2 years. One in first year, second year. First year ni bea cigana toto? 28. 28,000? Ngiri 28? Mwaka umwe? Mwaka umwe. Uguo na ti mbeca nyingi. Na mwaka wa keri ngiri 28? Na 210? Uguo icio cigoka ngiri ki? 60? 60. Tiguo? Ngai uthome. Ai. Ici ni ciake? Caution money? Marauga ni refundable? Ngiri imwe ici ni ciake? Student ID card? Ni ciake ici? Student ID card. Ni kuongerera ugambia ici ni ciake? Zenye nitaenda nazo. Hiyo siku ya kwanza ndio nipeane, ndio nipewe hizi student ID, registration fee. Hizo. Na wanasema ni refundable? Watarudi wakurudishie? Sema kama anataka ku transfer. Watakuja kukurudishia. Na hii national examination fee is payable? Is college unalipanga mtihani. Na ndio hizi 5,200. Hizi boarding ni ya hostel. Ni ya hostel. Juu utakuwa ukikaa huko. Hizi ziko kando na hizi 60. Kwa hiyo wewe unafatara ngiri gana. No riu ri
Oyo ndabataire hostel korwo Ngai no amuteithie ndenda akombore nyumba tondu hostel nake na anake acio ri matingihotana tondu ni ndwa maundu maria ekaga tondu ringi nona riu atumiraga gathita ona utuku kanyumba gake ka bedsitter nona njoro gikorwo hau maundu make mothe hindi yo niku cukuru Kiambu kanyumba gaku ka bedsitter na riu we ngurie ri Elizabeth ri nyina wa Daniel ri ena ciana iria ingitiguo wega takiaga mundu ukwenda Daniel mendane kuu tondu riu guthiaga atiriri Daniel twarie tu, we are just talking, we are not judging ni gukora ringi mbeca ni cionekana cia guthoma nigu cia gukombora nyumba ni ciaga tutafanya namna gani au naho na ni guthiaga ukona he mundu uga nie Daniel yona school fees nyumba ni ningutura ndihaga nginya rira karikia cukuru and we praise God amen no hoye uguo muno nani ingicokeria Ngai ngatho muno hatiri na thina maundu ma mothe ino ni birth certificate yaku Daniel Roar waciarirwo Kijabi asa iyo ri ndamuciarĩire muciĩ no rĩu tondu ndari na certificate ri ndoire certificate Kijabi ngiwa ni Kijabi nigetha one certificate rĩu ri njigirwo uga we ni wikitwo surgery mugongo tunaweza ona video umefanya ugira ni surgery ekitwo surgery ta cigana inyanya kai inyanya na ciguthie ihinda rigana atia kume mwana ekagwo agaikara mieri eri growth ni gukura yakuraga agathie karutwo acoka agaikaikara ningi no muno ciuma niguo wekaga ati tondu ciuma iyo athiaga ringi akagwa ni mwana munini ana bagabaga ciuma iyo igathie kona igathie agaturwo o kuu ekeirwo operation ni akota kurugama ni akota kurugama Daniel nigetha tuone mugongo hata usitoe tu kuna vile tunaweza pata nini unaweza simama uangalie mbele Niora kati ebu jishikilia hapa ebu zoom hiyo nini kabisa nani umeizoom surgery inyanya yakurira surgery inyanya Daniel ndio turagwo ni mugongo sawa no nikilala sana na mgongo ukilala sana na mgongo tariu arakoma thiri naraigua ruo muno baridi na mutiri na gikodoro na sadari akoma kama kodoro ka iji igere uguo tunaweza ona mbele hii umeitaje hii sasa ni mbavu gani ili nini inside ndio alitolewa bafu baruci cia mwena uyu cikeira nicio ciarutirwo sawa done va sweta Ngai witu ni munene muno na gutiri horo tondu maundu mothe done unaona mambo yote yenye inafanyikanga juu ya Mungu nawanyita na reke ngwire undu mwe gathuri reke ngwire kaundu kamwe ndirenda ciuma icio kwa munyitere nini shika reke ngwire undu mwe Dante unaona God my friend no imagine ni kuri andu agima mahana uguo tuhana na ni marakua o muthenya no we Ngai ndagitikira okue to no nginya uguthi cukuru ino ni uguthoma na wandikwo nigetha thu cianyure ciana muthekerera mature maconokete niguo aria mana thekerera mamu wanyu aria mana gwita kionje koje mundu wothe wanatumuka kionje ageta mwana uyu wanatumuka mwana kanua atumura kanua kauga ati akaruma mutumia ati waheirwo kionje ati no gukorwo nginya ucio wenda ni kionje
Ni undu uria umakagia ni ati Ngai ni arihanagiria. Daniel, utaenda mbali brother. Si nakwambia? Si utakuja kuangalia hii video. Unajua internet haina bingi. Utaenda mbali na utasoma. Hapa kuna mtu anaweza tulipia shule. Hiyo mwaka moja 28,000. 28 ni pesa kidogo sana. Gili 28. Daniel ni aleketie form 4. Akahitoka wega wahitokina naki? C-. Riu ni etetwo kuria Kiambu Institute of Science and Technology. Na ni certificate in business management. Na iguragi ora ndari githungu. Na ni wa 6 area ya tena fiu. Area tu kiraga tene. Riu igongeria githungu giako kamenya giako ni kiuru gukira giaku. Certificate in business management. Kama kaneo Daniel arenda guthoma. Nyina ni arenda miaka miingi. Na miaka yake ya maithori ni ndina mani mikunyu mwico. Andu a Turukana mararia Gikuyu. Ndeciria horo wa andu aya muno, ndeciria horo wa mutumia uyu kuria umire agiuka nigetha wi murathime. Amen. Na utige kurira. Acha kuria. Otho nyina wa mundu Daniel gwira kaundu kamwe. Nona guku thi kwaraga riua. Gutire kindu kingi ukona kinene kihana thahabu ta mamu wanyu. Ona korona utuike president wa Kenya. Gutire mundu ungikwenda guku thi no na wendo ule mtu mwenye anaweza kupenda ile love ambaye si aina uhypocrite. Wendo tare wohiga. Hata si bibi yako, hata si ndugu yako ama dada yako, ni mama yako. Mundu ungikwenda na wendo tare wohiga. No mamu wanyu. No cokagerie Ngai ngatho ni tondu nirona mamu wanyu. Inyuĩ mwena aciari especially mamu wanyu. Wewe utakorwo nginya na shughuli na mamu wanyu. Ndio undu ngukwira. No ni ngwiraga ũũ ũmenye ndangĩtũra gũkũ thĩ no mĩaka 200. Ithuĩ tũtarĩ aciari ithuĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ bata wa nyina wa mũndũ nĩ kĩĩ. Nĩ kwenda tũteithie Daniel ona tũtigateithie mamu wao. Tũtikamũteithie tondu hindi atari na ciana ndokaga gutuhoya uteithio. No riu Ngai amuhete ciana na akamuhe Daniel nikio okite nigetha tumuhe uteithio. Ni tuteithie Daniel ma ndamuthaitha tonoka guku tugetha uteithio ni undu wa mathina matiganite mandu ari angi. Na no mega tondu o thina ni uri grade yaguo. Ni no njere turugame na Daniel ura Ngai egututeithia ma. Daniel ni arikitie cukuru na Ngai ni muthingura ni mwihokeku ni undu wa gwitikira Daniel athome kuma 8 nginya form 4. Riu Daniel ni mwite ni college Kiambu Institute. Na renda 28,000 mwaka omwe just 28,000. Katutaki murihira ma no we hauma age uguo kona iguru auge ni arihira Daniel cukuru mwaka omwe mana Ngai arokurathima na kuiga guku thi matuko maingi. Amen. No we hau ungiuka kanyumba karia Daniel ari karaga ni ninguka kombora ka bedsitter tondu Daniel ni arabatara kioro gia guikarira ona kuria maikaraga mucii mae mahiu. Nyina aturite bucket na guku irima ati magithii uguo broti athiaga kurumania kioro nigetha Daniel ikarire tondu magite ciringi 5,000 kana 3,000 ne on one bedroom. No we hau ungirihira mutumia uyu ciringi 3,000 cia one bedroom ni undu wa Daniel matu magia na kioro kia nyumba ariko ndi no hoti. No we hau ungirihira mutumia uyu biro ya ciringi 12,000 ni ahingire nyumba tha ici maraikara nyumba ya single ya 2,000 na riu maikarite mieri 6 matari ma miriha ni 12,000 cirabatarania. Tugwika atia tuguteithia mutumia uyu atia ni undu wa Daniel. Namba yako ya thimu mathi ni iriku? Namba yako ya thimu ni 07 iri ungitumirwo kindu 07 29 29 950 950 153 153 0729 0729 yes 950 950 153 153.
ni madamu hoya damu thaitha thini wa mwathani nikio kiigaga family ni tuteithĩtie andũ aingĩ mũno gũkũ he mwanake ũngĩ ũrokĩte haha mũrata wakwa onake arathugumaga na kaveta na arendaga 400 ani okire haha na Ngai agĩtũteithia na arahona na aracoka rĩngĩ gũcokia ngatho ona inyuĩ Ngai athia mũteithia Daniel athi cukuru muthi muone nyumba ta ĩyo 1 bedroom murenda kũrĩa ngacoka gũkũ gũcokio haha ndina namba yaku na nĩ savete mũgoko haha tũcokerie Ngai ngatho ni no nyende tu Ngai mwathani kũu maĩ mahiũ 1 bedroom nĩ 6,000 na ũga no muone ona ya 5,000 ũguo mũrabatara ciringi 10,000 tu muthi mũrĩhe kĩrĩa deposit na rent na wĩra wa saruni kũu wĩigagwo na tabia cigana nĩkũraringana na indo ũguo irio kũgũragũra thaa ici ndingĩmenya rĩu rĩ nona ũrĩa Ngai ekwenda kũmwĩkĩra niĩ nguga amwĩkĩre amen ũrĩa Ngai ekwenda kũhũthĩra andũ aya niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahutagia mũndũ akauga niĩ nĩ ndĩrĩhagĩra Daniel nyũmba mwaka mũgima ngũrĩhĩra Elizabeth nyũmba mwaka mũgima nĩ ũndũ wa Daniel kana nĩ ngũrĩha mĩaka 2 nĩgetha Daniel agakorwo arĩkĩtie cukuru ahote kũrĩhaga nyũmba ĩyo yanyu wako amen nĩ kũrĩa andũ a wendi mwega Elizabeth nĩguo ndakwĩra ũguo mama nĩ tũthomithie Daniel nĩ tũthomithie Daniel ma nĩ tũthomithie Daniel ona ni no ngũnyita itemi Daniel athome amen mĩaka 2 tuoke tũbeca tũnini mũno na nĩguo tũthũkangagia mbeca nyingĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbeca ta icio bengi ma gũtirĩ ũndũ ciĩkaga rũma tu o kanyamũ kanini wĩikĩrie nyina wa Daniel mwana ũyũ athome nĩgetha thũ cia mwana ũyũ kana thũ cia mũtumia ũyũ na ciana ciake citũre ciconokete nĩguo cionoka we nĩ ũrĩ thimũ ndĩnayo lakini amerejesha na line yangu register namba ya mama pana yo ti yaku no nginya ũkorwo na line yaku ndĩna line ndũrĩ na thimũ ndĩnayo nginya kabambe ndũrĩ ndĩna kanini no namba nĩ yaku we nĩwe woyaga we nĩwe woyaga ti namba ya mathi yaku tondũ ndĩrenda ũhũrĩrwo nĩ andũ sawa nataka wakupigie simu wakiwa huko Ulaya waku encourage Daniel unaweza pata mtu amekwambia kuja hapa Amerika utafanya namna gani surprise sana Ngai nino wale mũndũ hakwĩra rĩu Daniel rĩu jitayarisha haraka iwezekanavyo kuja hapa Jerumani kuja hapa Ujerumani kuja hapa UK yes Ngai no agũcagũre gatagatĩ ka aingĩ ũthiĩ namba yako ni 07 94 21 18 50 rudia 07 94 21 18 50 na inafanyanga kazi inakuanga on inatumiangwa kitu ni Safaricom kwa hivyo ukitumia kitu utaipata mama nĩtũrũgama ina Daniel ngoro yakwa nĩ yakwenda mũno gathuri nĩ ndakwenda mũno uko na favor sana na my friend si utakuja kucheka peke yako unaona miaka ingine tunakuja utakuja kucheka peke yako utakuja utakuja kwenda kwa simu unatafuta nikio kiigaga ukitafuta unipigie after kama 5 years ama 10 years ama 20 years you will go far I'm telling you na ni Danieli ni ndire wanyu ona ndikuyo na tutirurira na kirathimo kiria mundu arathimaga mundu utari wao kana mwana utari wake nikyo ndakurathimira ndakurathima nona we ndukugika ona hanini yes na haria hothe kana undu uria wothe murabatarania mwike Elizabeth wakwanyu mucii wa muturire waku ni undu wa ciana ciaku Ngai auhithurie uwike amen nigetha njĩra iria ciothe cigĩte nduma ciĩke atĩa cihingũke nĩ mũgũtũmĩrwo mbia nĩ andũ aya na Ngai amũhe mbia mwĩke maũndũ marĩa magĩrĩire akorwo nĩ mũkuona mbeca cia kũrĩhĩra Daniel cukuru aende cure
nyona ingikena muno asikae huku ingihoya muno athie cukuru ni aguthi matanya make kwina andu aingi mahana ta Dani na matiathire cukuru no nie nderire Ngai uguo nie ndahingicirwo githomo giakwa mwana wakwa athie cukuru ciana ciakwa ciothe cithomete kaire tugakinyete form 4 uyu ngia university no korwo riu tha ici ndarathoma no yo riu ona tu tungitirio cukuru atiri na thina riu kira kwira tugwika ri tonda ni twahoera twahoera ciana iria ciothe kana andu ari othe mena mawathe si Daniel peke yake bururi-ini wothe thi ngima mundu wothe we hari uri nena wathe o a mithemba yothe twamuhoera Ngai na tuga Ngai amaririkane no ria urenda undu to ria Daniel arenda hari ari onake Ngai amuhe tondu etagwo Ngai riu ri nataka ujitetee kwa hawa watu ujitetee gentleman nikupe example utawaambia ni aje wasi mimi niko sawa tu vile God aliniumba na wapigia saruti nataka kusoma nimesoma primary high school sasa nimeitwa college na wasihi tu na waomba mnisaidie tu nisome hebu jitetee jitetee naitwa Daniel yes nguvu unaitwa Daniel ongea tu nitakusikia naitwa Daniel yes yes kutoka nasari nimesoma tu na Mungu yes sijaiacha disability ni define niangalie mimi ni nani ama nisikize watu nijiangalie nianze kuona niko different na ningependa sana kusoma ili nisaidie mama yangu venye mama yangu ameteseka na mimi na mimi ning'ang'ane na hiyo masomo mpaka penye itanifikisha na mimi nikuje nirudishe shukrani kwake so, ningependa sana mtu mwenye ananiangalia mtu tu atasikia tu Mungu amemshikilia anisaidie kwa uwezo tu ako nayo na ningependa tu kwenda mbali ili nisaidie mama yangu na nisaidie familia yangu na nirudi tena kwa community niangalie watu pia kama mimi wenye wamefichwa ni watoe penye wako ningeshukuru sana hiyo tu ndio aim yangu kwa hivyo si wewe tu si familia tu mpaka wale wengine tu wenye wamefichwa umeita community kwa watu wenye community ama society God atakubless na ni 28,000 per year na iko na mashilingi juu na mashilingi kwa hivyo hiyo tuseme ni kama 30k Gai mwaka umwe iko hivyo jomeni iko na disability kwa hivyo kama hauko na disability ni pesa mingi ni 50 kupanda aya ugo wene gutinirio government ona thirikari no itu no igikite we muno hata kwa shule secondary hata primary tulikuwa tunakatio primary tulikuwa tunalipa 1500 na kwangu ilikuwa inakosa lakini marafiki alikuwa anatumwa na Mungu kwangu ajabu Daniel no ukora mundu akurehera cukuru mwaka umwe wapi thome mwaka ucio umwe pole pole na wone mundu gukomborera kanyumba haria Kiambu kabedi sita kega no nyita wone mbeca cia guthoma mwaka umwe na kabedi sita kega ga guikaraga ni ugithomaga yetiguo ni ukuona haha ni agukuhe yetiguo Elizabeth ugwitetera atia andu-ini aya riu ingira eroreri eroreri a video no ya nikio kiigaga ni ndacokia ngatho ndacokia ngatho muno ni gukorwo ni mukuhoera ngoro na ngoro yo ya kwenda ciana ciakwa tondu ni ndiendironia aciari akwa no Ngai ni anyendire ndikiaheire inya wa kurera ciana ciakwa ndamuhoera muhoyagire utuko na muthenya nigetha ngiage na inya wa gutungata twana twakwa ndina twana 5 na Ngai amateithĩtie othe na Ngai akundathima ndimarore tondu ndire na mucio ngiuga ati ndina gwitu kana ku ciana icio nicio family icio nicio brother ciakwa na sister ciakwa ndire na handu hangi ngihota guthie ona guthie kundu nyunukaga ndoraga twana twakwa ndamuhoera tu mundu wa wendi mwega aigua history ciakwa rugano rwakwa anyumiririe na kiugo giake niguo
Daniel Kenya uko wapi? Mungu atakubless sana. Ukiwa na mother. Alafu mnaitana mnakaa chini. By the way mnaenda chachi wapi? AIC. AIC. Bodi ya kanitha. Kanitha ndio wagaguthie. Na dukana tire kanitha. Daniel hata ina gitumi kiigana. Bora kuna sababu yenye inatosha. By the way wacha nikwambie kitu kimoja Dan. Unaona hii mashida yote yenye mnapitia ni lazima mpitie. Ni stages. Ni stages. Unaona miaka mingine itakuja. Utakuwa unashindwa ili ukagaria kuririka na gathina ucio ukaga guka meciria-ini. Tondu ru maundu magirire. Ini wina makari maku hau maduong. Mamu wanyu nake riu acoke riu kairitu biu. Akirira matunda manyu. Huo brother ako mwenye ako Thika. Mwambie nimewatuma. Mwambie atoke Thika. Akuje mkae na madhe huko. Kama itawezekana. Hata kama hatutakaa nyumba moja. Haya, kama atakaa Thika, ajaribu sana kuavoid bad company. Si ndio? Kama ni sister mwenye ameolewa, mnasaidiana na yeye kuomba. Na gajarathime kihiko kiao your sister. Na muthuri wake. Mwanake ucio nyendete githomo muno na nikio stress nicio ciratuma ikare naku ti kwenda gwake. Riu oka kuria njikaraga agakora ndina thina akaumagara tondu gutie kundu angithia ati kwa mama wao kana kwa yani kwa guka wao kana kwa shosho wao. Riu we ndu ya ndwanyu. Ni ndiui. Ndwari brother kana sister. Ndario nyiki. We wa mumwe. Meta kwa mumwe. We uhana mwathani. We ndu Ngai ni akwendete muno we. Muno tondu ona mami akinjiara ati ndaikarire muno matandinitie kiria. Ndurira. Ndaika mukonyo ati ndarerire muno mutumia neiba niwe waiguire mwana akirira akingira muci ucio agikora mami ni akuire na ni no kurira ndirarira nigu akendeithura. Namba ya Elizabeth ugienda kujitirira Elizabeth kana go support Elizabeth ni undu wa Daniel ni 07 29 950 153. Hiyo ni namba ya Elizabeth. Namba ya Daniel ni 07 94 21 18 50. Tuteithie family ino. Turugama ina family ino. Nitunyitirira family ino. Nitunyitirira Daniel. Nituthomithie Daniel. Daniel ni kama ona gaitu, ni ka brother gaitu, ni ka he gaitu. Ni ka he gaitu. Ni gitu giki. Ni wewe witu. We wa nikio kiigaga family. Na ni ukugia na arata. Ni ukunjuri. Ithiro yana namba. Ni ukugia na arata. Na ni kumuhoera thayu na wega wa Ngai na wendani wake ugie thiini wanyu. Amen. Mukiumagara ona mugicoka. Amen. Kira giothe muri fataraga. Ngai ndakarikage munogege muno mugigacaria. Na mugikona. Ndakanareke mukararira. No mu smart. You are very smart. Ugira andu mwina thina. Uti mundu ngiti. Ana no gwa andu maugaga. Eto ni hubagira riri. Mathina makwa. Ni muhubitwo riri ni Ngai. Na riu ihinda ryanyu ni rikinyite ria muikare wega. Riu ni nyumu kumenya uria mukuhuthira bia cianyu Ngai amuhe. Amen. Tondu Ngai ni akumuhe mbeca nyingi. Amen. Guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga umuthi tuma na nyina wa Daniel kana Elizabeth na Daniel mwenyewe. Aya maumite kuria ni Turukana piwa Ngai akamatuma guku Gikuyu-ini makamenya Gikuyu. Elizabeth araria Gikuyu giothe gigathira. Daniel araria Githweri okira ciana citu ciaragia tondu wa gwiciarerwo guku. No muthi ni megukite ni undu wa rugano ru ruothe makuhe tukumanyitirira atia. Kiro ungikorwo nakio ngwiragwo na ngo ni 50 igana rimwe meri matano ngiri 5 10 20 kila Ngai angikuhe ya go support family ino ma support na Ngai witu ni agukurathima. Amen. Kwa gukorwo hihi kuretereirwo mutumia oke hana mwana uyo wake wikie kindu nigetha uguo we nawe urenda kuhinge umaikirie kindu nigetha murango ucio waku uhingitwo uhingurwo. Kwa gukorwo hihi gwetagirwo muthenya wa umuthi Daniel oke aheane mathina make mena nyina nigetha tumurihere cukuru mathina maitu mahinguke. Tondu no nginya Daniel athome.
Ngai aramũrathima mũno. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684. Ũrĩrai thimũ mũnjũrĩre mũkora tũteithie Danieli 0723023684. Ngai aramũrathima, Ngai aramwĩka wega nĩ tondũ etagwo Ngai. Asanteni.